Kwĩragwo ũteti ndũrĩ ũthũ kana ũrata wa gũtũũra, no kĩrĩa ateti mekaga makĩbanga nĩ kũrora harĩa mangĩteithĩkĩra. Hĩndĩ icera rĩa president kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Gavana Kahiga nĩ amwamũkĩrĩte ta gavana wa kaunti ĩyo, no arahaka president maguta na kũmũgathĩrĩria mũgarũ na ũrĩa akoretwo agĩka mwaka mũhĩtũku. Siku za siasa zitakuja, tuchapane, tuweke, mkitaka kutoa nguo mtoe, lakini for now let us say to support rais afanye, ahakikishe yale mambo angetaka kufanya, si ni kweli? Hii ingine yote ni hullabaloo ambayo itakuja 2027. Gavana Kahiga mwaka wa 2024 aragia oete nginya moko igũrũ agĩtetera mũtongoria wa DCP ũrĩa hĩndĩ ĩyo warĩ mũnini wa president rĩrĩa kwarĩ na mũhuhu wa kũhĩtania gwake na President Ruto. We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, kama mbaya, kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. Agĩthiĩ na mbere na kũnyita ũgeni President Ruto hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Gavana Kahiga augĩte we arĩ kĩama-inĩ kĩa UDA gũkinya rĩu, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa augaga Gachagua ndakagerie kũhutio arĩ thirikari-inĩ. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi, mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mi bado niko na rais, unaelewa? Na kama governor ni lazima nije nipokee rais, tuongee mambo ya serikali na tuko kazi. We stood, we fought, we are together and we pray. Wale ambao wanajaribu, because we know them, wale wanajaribu kuleta bad blood between the president and the deputy president, ambao wameandamana vizuri, we are warning you. Na tondũ ũteti nĩ ũrĩ gwĩkũanĩra kũingĩ, Gavana Kahiga akinyĩte handũ ona mũingĩ ũkarigwo mwena ũrĩa arĩ. Na hata wakati unajua hii mambo iliwaka, wakati Itumbe aliwakishia mimi moto, watu ya DCP walinilima, UDA wakanilima, nikakupotea, sijui niko wapi. Arĩ itĩna rĩake rĩa kerĩ ndangĩrũgama rĩngĩ ta gavana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ũguo amwe makona ta arageria kwĩhanda ũteti-inĩ wa kaunti gĩturwa-inĩ kĩngĩ kĩrĩa ataumũkanĩtie gũkinya rĩu, kana ũteti-inĩ wa kĩbũrũri thirikari-inĩ nene. Mimi watu wa Nyeri wakiona sijafikisha miaka ya kwenda nyumbani wataniambia. Mwĩgariũrĩre ta ũyũ nĩ ũkwanjia kuoneka kuma rĩu mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire, ateti makĩarĩra ndama ciao mbere ya gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.